Tauni ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩ na aikari makĩria ma 10,000, no ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ gĩko gĩothe kĩa nyũmba na matuka kĩrekagĩrio mũtaro-inĩ ũyũ. Kũringana na aikari a Kagio, tauni ĩno ndĩrĩ yagĩa na handũ ha gũte gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra aikari kuonoreria gĩko gĩothe mũtaro-inĩ ũyũ ũrĩa werekeirio rũĩ-inĩ rwa Mũthambi, kũrĩa gĩko gĩothe gĩa tauni ĩno gĩitagĩrĩra. Maya maumaga mburoti-inĩ, yani mahũthĩro marĩa mothe ma tauni mothe magoka mũkaro-inĩ ũyũ, magacoka magaikũrũkio nginyagia rwa Mũthambi, naruo rwa Mũthambi rũgacoka rũgaikũrũkia nginyagia rĩu na gũkũ kĩanda. Nĩ tunyuaga maĩ mena gĩko mũno tondũ sewage kana mĩtaro ĩrĩa ĩteaga gĩko kĩa maĩ ma tauni ĩhororagĩrwo rũĩ rũu. Aikari aya marateta atĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru ma mũberethi, mahũthagĩra o maĩ ma rũĩ harĩ kũnyua, gũthambia indo, kũhe mahiũ o hamwe na ũrĩmi. Tũtingĩmaka tondũ rĩu twakĩmaka-rĩ tũgũgĩthiĩ rũĩ rũrũ arĩa matekĩrĩte maĩ mena mathĩna tondũ no nginya moke manyue maĩ maya. Koragwo na thĩna wa maĩ ma kũnyua, tunyuaga maĩ ma sewage-inĩ iria inyũrũrũkaga kuma tauni. So mũngĩtũretera maĩ mega no tũkene. Kumana na thĩna ũyũ rĩu, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩharĩrĩirie kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ wa sewage nĩ wathira na nĩ mathondeka kũndũ gwa gũte gĩko kuma tauni ĩyo. Already county government nĩ citete mbeca aside cia kũthondeka sewers bioseptic tank thĩinĩ wa Nguruvani ĩrĩa gũkorwo ĩgĩserve tũgĩeterera the major sewer line. Rĩu aikari a Kĩrũgũya, Kagio na Nguruvani maraikara na mwĩhoko atĩ nĩ gũgwakwo kũndũ gwa kuonoreria sewage tauni-inĩ icio nĩguo metheme na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko kĩa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Kids, Muthoni.